Thengiũ mũno mũno Gĩkũyũ TV na tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka. Nĩ twacokereria tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka. Nĩ ngĩtwo Mwangi wa Mũnũku na mũthĩ tũraria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, na to ũgima wa mwĩrĩ, twaria ũhoro wa ũritũ mũkĩru, nĩyo obesity. Na tũtanaingĩria nĩ twakorwo twahutia maũndũ marĩa makoragwo, mathĩna marĩa makoragwo makiumana na gũkorwo wĩna wĩ obese. Na bwana Mũgai rĩ, ndĩrenda ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ ndaritũha biũ. Twambĩrĩrie mwena wa arume, tondũ rĩu nĩ nyendaga gũtetera arume. Mũruru mũciĩ gwake gũtikũrwo akore mũtumia nake nĩ agĩcokire kwao nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte tũtakwarĩrĩria. Hau nĩho nditi ĩkoragwo. Erectile dysfunction rĩ, nĩ ĩgũthaga arũme mũno, tondũ nda nĩ yagĩa na weight. Maguta maya rĩ, mastoetwo nginya kĩrĩa mastoetwo kuma ngoro-inĩ yake, na nda nĩ icuhĩte. Nda yacuha rĩ, ĩgũka magũrũ-inĩ. Koguo naturally what happens, kana kĩrĩa kĩhappenaga rĩ, erectile dysfunction yũka automatic, tondũ thakame ĩrĩa Amba tiga nĩ twaririe gĩthũngũ. Na ngwĩciria he mũndũ wĩ kũrĩa karũhiũ ka ndarai na kuu na gũkũ Mũrang'a na kuu thĩiniĩ ũrarigwo nĩ indo icio ũragweta kotangĩtiga kwaria gĩthũngũ ĩ. Reke ndaũre. Wauga kĩna gĩthũngũ by the Reke way. ndaũre. Erectile dysfunction rĩ, nĩ mũndũrũme kũremwo kwĩhũra. Ah, exactly. Rĩu Nĩ aremagĩrĩrwo biũ biũ biũ, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe gĩa ikuũ iria cionekete, iria nyingĩ cia andũ arĩa obese. Andũ aya aritũ mekaga ũguo ĩ, mũndũ aremwo kwĩhũra, handũ haethe kĩhonia rĩ kĩa ũndũ ũcio rĩ, agethaga kĩndũ kĩrĩa gĩkũmũteithia ndagĩka ĩyo. Nĩkĩo igua manyua ndawa icio ikĩiguaga, no ariganĩirwo atĩrĩrĩ, mwĩrĩ wake ũrĩa ũthondeketwo rĩ, kana ũrĩa ũmbĩtwo rĩ, tugire ũraihu waku na ũtungu waku ciagĩrĩire gũkorwo ciaiganĩrĩrwo rĩ, tugaga atĩrĩrĩ, tuge nĩ kĩrĩa ũritũ wa mũndũ wahũrwo kĩrĩa rĩ, woywo tuge nĩ 70, ũkagayania na rĩngĩ mũndũ ũcio ena 1.5 meters, tuge 1.5 mita 1 na nuthu, ĩhũrwo maita merĩ, ĩyo nĩyo BMI yake. Rĩu ũguo mwĩrĩ ũmbĩtwo mĩkiha ĩno yothe rĩ, ũngĩwongerera kĩndũ kĩngĩ nĩ kũ overwork, nĩ wĩra mũritũ ũraũrutithia. Na wanjia kũrutithia wĩra mũritũ rĩ, ciĩga iria ciambaga kũhũrwo nĩ iria ciĩ nja wa mwĩrĩ. Icio nĩcio ciambaga kũimwo thakame ĩyo. Koguo no ũkore mũndũrũme ũcio ena ũritũ ũcio mũkĩru, ngoro-inĩ yake nĩ arenda ũndũ ũrĩa arenda gwĩka, hakiri-inĩ ciake nĩ cibangĩte nĩguo arenda gwĩka. Ta nĩ tuge atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũyũ rĩ, ena ũritũ mũkĩru. Ena ũritũ mũkĩru. Nĩ ainũkaga gwake na mũtumia. Ena mũtumia. Na mũtumia na mabataro make, na mũtumia ũyũ nĩ aretia haki ciake, na mũndũrũme ũyũ nĩ arenda, no rĩu haha cagacaga-inĩ ici, nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa ũigana rĩ, mũthuri haha nĩ wambagia kũruta bunjo. Nĩ akũruta bunjo nene. Na hĩndĩ ĩyo na kaba nyingĩ akĩruta bunjo, tondũ nĩ agwetherwo kĩhonia. Aingĩ ti bunjo mũno marutaga, aikaraga ũguo akona ndanehũra mweri ũyũ na mweri ũyũ ũngĩ. Angĩkorwo he ndawa ĩhũthĩrĩtwo ũru rĩ, nĩ ĩno ya kuongerera mandacũ, tondũ mũndũ auma na kĩrĩa auma nakĩo na kũu rĩ, oka akauga nĩ kĩega. Na ta rĩu nĩ he ndawa yũragĩte andũ mũno, tũtikũmĩgweta rĩtwa, na ĩkũraga na njĩra hũthũ. Nĩ waremwo, no nĩ ũrenda gwĩbũci, no gĩtũmi kĩa ũremwo rĩ, ndũramenya nĩ mĩkiha ĩhingĩtwo nĩ maguta macio. Koguo ũgathiĩ ũkamĩongerera booster, wongerera atĩ nĩ kuongerera ũrenda kuongerera booster rĩ, nĩguo gĩtige kwĩnyarara rĩ, handũ ha ĩthiĩ hau rĩ, ĩthiaga ũbũci ngoro ĩhũre thakame na hinya nĩguo ĩke kĩ, thakame ĩno ĩthiĩ ĩhetũkĩte. Mĩkiha ĩthiĩ ĩhingũkĩte nĩguo kũrĩa kũrabatara kũrĩa thakame kũrabatara gũkinye. Thakame gũgĩkinye nĩguo ũhote gwĩka ũrĩa ũkwendaga. No mũno mũno nĩ mũndũ ũcio nĩ gũkua kuaga, tondũ ĩthiaga ĩkambũra ngoro yo yenyewe, tondũ ũramĩbũci ĩke ũndũ na ndĩrahota. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio rĩ, ũgakora nĩguo ũiguaga ngoro nĩ yambũka. Ha? Nona nĩguo igua mũndũ auma na myocardial cardiopathy, nĩ eka kĩrĩa ngoro nĩ yambũka, mara nĩ oragwo nĩ pressure, mĩkiha ya mũtwe, tondũ ũkaigua mũndũ ararĩirwo nĩ mũtwe arakua, ũgakora ũngĩ ndarereka nginya kũrĩa kũrathire na mbere. Rĩu ũndũ ũrĩa mwega rĩ, tondũ nĩ waigua nĩ ĩraremwo rĩ, ti kũgeria gwetha njĩra ciaku cia mĩkato cia kando, njĩra ĩyo ti ndĩngĩgũteithia. Ĩĩ, ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa arũme. Reke nĩ ngwenda twambe twarĩrĩrie handũ hau na njĩra nditũ, tondũ nĩ nĩ ndeto ĩkĩrĩ kuo. Nĩkuo. Na gwatuĩka arũme makĩria arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũraria rĩ, kũrĩa nĩ tũrĩtwo wega biũ. Biũ. Public opinion nĩcio ciĩho wega biũ. Na rĩu mathĩna mau nĩho Ona makiumĩte. tũciĩtaga value pack rĩ. Value pack. Kau nĩ karĩtwa kageni na nĩ kega, value pack. Rĩu rĩ, mũndũrũme ũyũ no uga Nĩ maoptaga kana nĩ macagũraga njĩra ĩrĩa hũthũ ya kũnina thĩna ũyũ wa wa mũciĩ. Rĩu rĩ, na nĩ wagweta atĩ kĩndũ ndawa iria marahũthĩra ciĩkuo itarĩ njega. Nĩ kũrĩ ndawa njega cia wĩra ũcio, by the way? Ndawa ĩrĩa ũngĩrwo njega rĩ, nĩ long term treatment ĩkorwo, yani nĩ mũthondeke he ndawa no ti ya kũmeria thaa icio. Nĩ ũthondekwo mwĩrĩ wagĩre kuma na ũthondekwo thĩinĩ. Mwĩrĩ wĩ wothe, ĩyo system ĩyo yothe ĩrutĩrwo wĩra wayo. Ta kũhora injini na kũmĩiga thĩ na kũmĩoha rĩngĩ, rĩu nĩguo ũkorwo nĩ weka atĩa. No nĩ wamenya mũndũ ũyũ, tondũ thĩinĩ wa obesity, na nĩ tũgũkinya gacunjĩ kau rĩ, rĩu tike tũrũgamĩrĩre haha gũkĩremwo kwĩhũra rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkorwo wĩ wa thoni, tondũ ona ũngĩthoma athomi arĩa a mabuku manene rĩ, na tũkũti mũndũ ta TD Jakes nĩ augaga atĩrĩrĩ, being gũkorwo wĩ mũndũrũme rĩ, nĩ ũrĩa ũngĩka thaa icio wĩ hau we wĩ wiki na we mũtumia wĩna mũtumia waku na nĩ ena mabataro make arabatara thaa icio, na we nĩ waremwo, ũrĩa ũngĩka thaa icio nĩguo ũtũma ũndũrũme waku wĩ hau. Ũrĩa weka thaa icio rĩ, nĩguo ũndũrũme waku, yani na Gĩthũngũ nĩ it defines you as a man. Ĩyo rĩu nĩwe kũdefinaga ũrĩa wa react, nĩ either nĩ ũkũreact wĩ boy, wĩ kĩmwana, kana wĩ mũthuri. Hau nĩho thĩna ũkoragwo. Rĩu rĩ, he mũthuri wa opt kũhũthĩra ndawa ici cia mathaa 2, eke ũrĩa kwendaga, rũciũ acoke o harĩa ararĩira. Ta ũrĩa tũkĩaria ũhoro wa njohi, tũugire atĩ mũndũ anyuaga ũmũthĩ nĩ ũndũ wa stress, agacoka rũciũ arĩo kwaciũkĩrĩra. Rĩu mũndũ ta ũyũ rĩ, handũ anyue ndawa ta ĩno rĩ, ũngĩmũteithia atĩa? Mũndũ ũcio agĩrĩire gũikara thĩ, ambe etĩkĩre. Nĩwamenya mũrimũ ũyũ rĩ wa obesity rĩ, nĩ twauga cause, maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria kũgĩa, no we wĩ ta mũndũ ndũngĩhota kũmauga, tondũ na no ũkorwo ti kũrĩa ũrĩaga mũno, no ũkorwo hakiri-inĩ yaku nĩ harĩ he grand ĩkoragwo hau, he hena command station ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ, wĩ mũhũnu Mwangi, yakũra wĩ mũhũnu, ndũngĩrĩa rĩngĩ. Ĩrĩa nĩ ĩthiaga ĩgathũka, nĩ ĩthũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ mahuana hormonal imbalance na kĩ, nĩ tũcũngagĩrĩria mũndũ ũcio wagĩa thĩna ũcio na wanjia na mũtwe rĩ, ndũngĩhota kũhingĩrĩria kũrĩa. Nĩ wonaga kwĩna andũ nginya mangĩhetũkĩra handũ hena irio ũguo aite rũta, na nĩ mĩtugo mĩũru mũno, ti anini. Okay. No wega ũcio. Ũkona mũndũ nĩ anyama akaita ruta rũu cokage. Aigua choma handũ yanunga. Ndanacemania na mũrata ũtangĩhetũkire keki na soda, acione tu ciĩ fridge ũguo na keki ci harĩa, ona akabatĩre kũrĩa gũthiaga. No rĩu we waga kũcũngĩrĩria kũmenya atĩ thĩna ũyũ wĩnaguo rĩ, ũingĩre thibitarĩ-inĩ kana ũthiĩ kũrĩ ataaramu, ona ti ndagĩtarĩ ũmwe ũthondekaga. Ndũkecirie atĩ nĩ kaũndũ kamwe ũgũthiĩ wĩrwo nĩ ndagĩtarĩ gathũka gũtheca mũkuha nĩ wahona. Nĩ wĩtĩkĩre kwanja wĩna thĩna, tũcarie kĩhumo gĩa thĩna ũrĩkũ, ũcio twanjie rĩu kumania na hau, no ti kwĩyethera anja. Rĩu rĩ, tũgĩtigana icio cia arũme, na rĩu rĩ, tondũ ta rĩu gũkũ gwitũ TV nĩ njiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ, arũme magakĩrwo ũrĩa meragwo. One, ĩĩ. No ndiraigua atumia handũ merwo atĩrĩrĩ mena thĩna ũyũ. Rĩu rĩ, tondũ onao makĩrĩ na mathĩna maya ma gũkorwo na ũritũ mũkĩru rĩ, ona manyitagwo nĩ mathĩna maya atumia no tuge nĩ mehũraga kana matihũra? Atumia nĩ manyitagwo nĩ mathĩna moru makĩria ma arũme. Manyitagwo nĩ mathĩna moru, no tondũ matianagĩrĩra rĩ, nĩo mataragĩrĩra kana? Ĩhĩ, arũme nĩ gũkira makira, nao atumia magakwanĩrĩra, no matianagĩrĩra mao. Ngoja, koguo atumia nĩo matonagĩrĩra? Ĩĩ, mũno mũno. Ũngĩhĩtia ũkorwo nĩ wanjia kũremererwo mwena ũcio rĩ, mũndũ wa mbere gũkwanĩka nĩ mũtumia. Nĩ agakwanĩka. Nĩ agathiĩ kĩama-inĩ, ciama-inĩ iria mathiaga. Eraga ũmwe, eraga ũmwe. Akauga wamuona ekĩrĩte mĩbuta ndarĩ ũndũ ahuana, no ũngĩmuona anjia icio rĩ, igatangathwo mũno mũno mũno. Auge era ũmwe kĩama-inĩ. Era ũmwe nĩ wa thĩna. Ũcio nake amakinduka akera ũrĩa ũngĩ. Ĩni. Rĩu hau ũhoro ũcio ũgathiĩ. Rĩu mũndũ mehĩtũkana gũkũ. Ũrĩa ritũkĩra ũrĩa mũndũ akũrũgamĩtie akwĩre kiugo kĩũru mũno gĩte na njĩra njega na ndũmũĩ. Rĩu rĩ, tũtigane icio cia arũme. Atumia rĩ, mahutagio nĩ gũkorwo na ũritũ ũyũ na njĩra ĩrĩkũ? Atumia nĩ makoragwo na thĩna mũingĩ mũno angĩkorwo e njĩra ĩno ya kũgĩa mwana rĩ, kana e yani age ĩno ya kũgĩa mwana rĩ, infertility ingĩraga automatic infertility, tondũ maguta maya meha marĩa maingĩ menda, tondũ nda nĩ ĩkoragwo ĩ raithi mũno kũiga maguta tondũ ĩ hakuhĩ na ini. Eh? Na ini ndĩrenda kũ dispose, kweheria yani na ihenya na ihenya kĩrĩa kĩroka, nĩ tietereire kĩrĩa kĩroka. Rĩu nĩ ũkũha mũtumia ũcio nginya na nda ta igĩrĩ kana ithatũ ũrĩa ciĩgayanĩte. Njugaga andũ ho matarĩ mĩtugo magĩciĩta taya. Ĩĩ, Mataĩri. Ĩĩ, rĩu nĩ kũmagithia kĩene. Eh? Rĩu ona ũrĩa marĩhiĩta andũ acio nĩ magaga ciana na wanatuĩka rĩu nĩ ciana ũraga nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ wĩna ũritũ ũcio rĩ, na we nĩ ũrenda mwana. Njũrie atĩrĩ, twana mũno gũkorwo na ũritũ ũyũ mũkĩru rĩ, na kwaga mwana ciraingĩranĩra? Twarĩkanĩra atĩrĩrĩ, ũciari wothe wa mwana rĩ, wĩ nda, wĩ abdomen section ya nda, ndũrĩ gĩthũri, wĩ haha na ini rĩ handũ harĩkũ? Hau. Na ini rĩrĩ nĩrĩo rĩraiga maguta maya, tondũ the moment kĩndũ gĩoka ini-inĩ rĩ, kĩratũmwo na kũu. Koguo kũndũ kũrĩa gũkoragwo kwĩ raithi rĩ kwĩiga rĩ mũno mũno nĩ nda, tondũ nda rĩ, nĩ wa mbere nĩ ĩgucũkaga. Rĩu njũrie rĩ, tũkĩaria ũhoro wa nda rĩ, mũno harĩ mũtumia rĩ, tũraria ũhoro wa stomach na uterus hamwe ĩ, kana tũraria ũhoro wa Tũraria abdomen. Abdomen ĩyo yothe? Abdomen cavity yothe ũguo. Abdomen cavity rĩ, maguta nĩ extendaga rũa rwayo, nĩ rũhũthũ, nĩ rũgucũkaga, koguo maguta maigagwo round ĩyo. Rĩu o ũrĩa maraigwo rĩ, marabangwo na kĩ na tarĩ o ũguo makiuga taya cirabangwo kahora kahora. Koguo haha cirabangwo rĩ, irathiĩ ikahihinya kĩ, irathiĩ ikahihinya uterus ĩyo. Nyũngũ ya mwana. Ĩ, nyũngũ ya mwana. Koguo kwaga gwake kwa mwana rĩ, kwĩna raithi mũno, tondũ maguta maigĩtwo makaigwo nginya ovary-inĩ. Koguo na quality ya kĩrĩa ya matumbĩ make hatirĩ. Mũndũ ũcio agakorwo nĩ wagĩa na thĩna wa kwaga mwana igũrũ rĩa ũritũ ũrĩkũ ũcio. Na nĩ ũndũ ũngĩhota gũkĩũmanage we wetha ũteithio. Rĩu kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe atumia mageragĩra. Kĩndũ kĩngĩ mageragĩra nĩ irregular periods, magakorwo mahinda gaka kao ka mũico ka mweri rĩ, gatiroka ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ nĩ kagĩrĩire gũtaimwo, gakorwo gokaga tarĩki cigana, nĩ gatihĩtagia, tondũ ũguo nĩguo nĩ system ya mwĩrĩ, nĩ ta tha ĩrathiũrũrũka, ndĩranindi gũtinda ũgĩka kũrorwo. Rĩu rĩrĩa mũndũ ũcio agĩa na ũritũ e mũtumia rĩ, kahinda kau gokaga rũrĩa gakwenda. Kaigua. Gakaga gũka, gagatĩrĩria, gagathiĩ, gagoka, gagatĩrĩria, ũguo ũguo. Na rĩrĩa mũndũ ũcio aragerera kwaga ũguo rĩ, rĩrĩa aratuĩka nĩ araga kahinda kau ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, ndagĩka yake ya kũgĩa cancer rĩ, nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, gĩko kĩu kiumaga rĩ, na hĩndĩ ĩyo kĩaga kuma gĩgũkorwo gĩko Gĩikara mwĩrĩ. Gĩgũkorwo kĩ mwĩrĩ, na mwĩrĩ naguo nĩ wonaga kĩndũ nĩ gĩikarĩre mwĩrĩ na handũ hamwe, gĩkanjia kũũruta na njĩra ĩngĩ. Koguo rĩ, mũndũ ũcio agakorwo rĩu gĩko kĩu kĩngĩauma na nja gĩtinauma, naguo mwĩrĩ nĩwanjia gũgĩcokia thĩinĩ. Koguo mũndũ ũcio akagĩa na complication ingĩ nyingĩ. Ĩĩ. Wauga mũndũ no agĩe cancer. Nĩ cancer nĩ cancer ta mũthemba ũrĩkũ mũndũ angĩrehwo nĩ ũndũ wa Ona ya uterus nĩ ũkũgĩa. Ĩĩ, ona cancer nyingĩ rĩ, ona cia hena cancer mĩthemba kadhaa ĩrĩa nĩ twamĩgwetete, nĩ ĩrehagĩrĩrio nĩ ũnene wa maguta, ya ũingĩ wa maguta macio mwĩrĩ-inĩ. Ĩĩ. Tũtanaikĩte ũrĩa tũingĩrie rĩ, harĩ arũme rĩ, nĩ makoragwo makĩhutio? Ndiũĩ kana ndiũĩ nĩ kĩroko he mũndũ itangĩgweta. No nĩ makoragwo hĩndĩ ĩmwe twaugire njohi nĩ ĩringaga mahiga ma arũme. Mũndũ mũndũrũme angĩkorwo na ũritũ ũyũ mũkĩru rĩ, nĩ akoragwo akĩhutio mũno ũcio? Akoragwo arigĩtwo na njĩra thũku mũno. Aha, na njĩra ĩrĩkũ? Akoragwo arigĩtwo na njĩra thũku tondũ maguta macio maraigwo haha, kwanja mangĩigwo groin-inĩ rĩ, eh? Ciĩga ciake cia ũciari nĩ ta ciathira. Na ningĩ nĩ cikoragwo kĩrĩa gĩtũmĩte cikorwo cikĩũmbwo ciĩ na nja rĩ, ciũmbĩtwo ciĩ na nja nĩ ũndũ wa kũregulate, nĩ ũndũ wa rugarĩ. Rugarĩ ũrĩa ũngĩcigana rĩ, ndwagĩrĩire gũkorwo wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, nĩkĩo ciũmbĩtwo ciĩ na nja. Koguo kĩrĩa ciĩkaga rĩ, hĩndĩ ĩyo wakorwo wĩna maguta maingĩ makĩria rĩ, ũrugarĩ ũcio ũthiaga ũkoraga nginya mahiga macio. Ĩĩ. Okay, rĩu rĩ, ndĩrenda tũikirie tũgĩcokeria, ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ wakĩnjĩra mathĩna marĩa maumanaga na gũkorwo ndĩ na kiro nyingĩ. Rĩu rĩ, maũndũ maya mahutagia mũtũrĩre wa mũndũ atĩ maica makwa rĩ, makũhutio nĩ gũkorwo ndĩ na ũritũ mũingĩ na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ twacokereria. Mwĩroreri, twambe tũikĩrie o hanini, tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩmenya wakiria ũritũ waku wa mwĩrĩ rĩ, mũtũrĩre waku ũgũkorwo ũgĩcenjia na njĩra ĩrĩkũ, maũndũ marĩa wĩkaga nĩ magũkorwo makĩhutio, mũikarĩre ũikaraga nĩ ũgũkorwo ũgĩcenjia. Nĩ twacokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho.